Kuria gwitu ri Kangari ri Kangari riguo ni kubega tondu macani ni maingi na no ithuĩ thĩinĩ wa Murang'a County twina factory igĩrĩ. Okay. Factory itagwo Ikũmbĩ na factory itagwo Makomboki. Na njuge hĩndĩ ya bonathi tũgĩaga bilioni 4. Bilioni 4, close to 4 billion tondu nĩ 3.5. Icio nĩcio ithuĩ tũheagwo hĩndĩ ya bonathi. Na twaheo hĩndĩ ya bonathi rĩu nĩ wakĩona mbeca icio ikĩrĩ Kangari. Ũguo njuge macani mangĩrũgamĩrĩrwo wega cingaingĩha hanini tũrĩho mbeca nyingĩ wega ũrĩa kwagĩrĩire. Ithuĩ Kangari no tũkorwo tũgĩkinya makinya marĩa mega na no tũkorwo tũgĩkũria economy itũ. Hau hangĩ naho ha makorobia maitũ nĩ mega mũno, matirĩ mĩrimũ mĩingĩ, matirĩ kũndũ makoragwo nyonaga makorobia ma kũrĩa kũngĩ rĩngĩ mena kĩũndũ kĩhana brown. Ma kũrĩa Kangari makoragwo me mega biũ, makoragwo me green. Tũrĩmaga hass, tũkarĩma giant na tũkarĩma makorobia marĩa mangĩ metagwo Fuete. Metagwo Fuete. Okay. Niguo. Ũguo gwitũ nĩ kwega. Tugakiuga makorobia maitũ tũngĩrorerwo na njĩra ĩrĩa njega. Tũthondeke cooperative iria ciagĩrĩire. County nĩ kũhota kũingĩrĩra na nĩ kũhota ona provide subsidy o ta ũrĩa tũkĩ-provide subsidy thĩinĩ wa mango. Niguo. Ũguo nĩ tũrageria gwĩbanga. Ona nĩ ndageithia andũ a Kanderendu mũno. Niguo. Nĩkuo twambĩrĩirie mĩbango ĩyo ya gwĩbanga na makorobia. Kũform cooperative. Nĩ ndarĩ kuo mũthenya wa Friday na tũgĩcagũrana. Na twacagũrana rĩu tũrenda kuma hau tũthondeke cooperative njega ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithia Murang'a Kangari gwitũ rĩu Kanderendu. Na nĩgetha ũrũgamĩrĩri tũhote kũmĩtwara Murang'a, nĩgetha ũrũgamĩrĩri wayo ũtũme ona ithuĩ tũhote gũkinyĩra resources iria tũngĩheo nĩ county. Ũhoro wa iria naguo nĩ ũrathiĩ wega tondu twĩna ndĩri igĩrĩ Kangari ward. Nĩ kũrĩ ndĩri ĩtagwo Kangari Dairy na nĩ kũrĩ ndĩri ĩroka wega mũno mũno ĩkũrĩa ĩtagwo Amazing Grace ya kũrĩa Kanderendu. Kangari Dairy ĩthiĩte farmers makeunga wega, makebanga wega, magathiĩ na mbere na kũrĩma iria wega. Ĩyambĩrĩirie na 10,000 liters, rĩu nĩ tũkinyĩte almost 32,000 liters per month. Ũguo nĩ wakĩona Kangari ithuĩ na ithuĩ tũroya lion share ya subsidy area itũ. Na rĩu ningĩ rĩu nayo Amazing Grace ĩgagĩũka wega ĩkageria gwĩform. Just last time nĩguo tũramĩtuire cooperative tondu ĩrarĩ CBO, tũramĩ-graduate ĩratuĩka cooperative. Na yatuĩka cooperative rĩu nĩ tũrahota kuoya matunda marĩa ma cooperative. Wa mbere nĩ ĩra-receive subsidy o ta ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ĩrarĩha iria wega. Na ngakĩona no tũthiĩte wega ona gũtuĩka mbeca itikĩiganaga. Itiganaga no kwĩ. Tondu rĩu nĩ twagĩrĩirwo ta rĩu angorwo nĩ kũrĩa Kangari nĩ twĩna pasteurizer twamareheire na Narig ya 20 million. Na rĩu ningĩ nĩ tũracokire tũramahe ngari. Rĩu tũgagĩciria ngari nĩ ya gũkua iria ona rĩngĩ maũndũ marĩa errands cia factory tondu factory ĩyo nĩ ĩrĩ mĩgũnda ĩkũragia hay. Rĩu nĩ kwenda gũkĩrehe gwĩ farmers. Nĩ twendagio na hay kũu, nĩ twendagio na irio ingĩ, nĩ tũthondekaga irio ingĩ kũu. Ũguo nĩ kũmateithia mũno. Tũgakĩona o ũrĩa twaigire atĩ ithuĩ nĩ tũkũhota gwĩkĩra arĩmi mũhuko mbeca. Ngakĩona ũhoro witũ wa UDA nĩ ũrathiĩ na mbere wega tondu ta rĩu mbeca iria marahũthagĩra gũcamũkia iria maratwaraga Thĩka. Mathiĩ gũcamũkia iria Thĩka mararĩhaga ciringi 5 per liter. Rĩu pasteurizer itũ yambĩrĩria kũruta wĩra rĩ, mbeca icio igũtigwo factory. Na igũtigwo factory, igũ-translate ithiĩ gwĩ farmers. Ũguo tũgakĩona nĩ tũthiĩte wega. Na nĩkĩo tũroria county government ĩngĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Tũtikwenda kũrũgamĩra hau. Tũthiĩ rĩu ningĩ system ĩyo yothe tũmĩrĩkie. Twarĩkia system ĩyo ũmenye mũrĩmi rĩu tũgũkorwo tũkiuga angĩkorwo rĩu tũrarĩha na 52 na 50 liter. Rĩu ũmenye nĩ tũgũkinyĩra ciringi 70 na nĩho twĩrĩire mũrĩmi atĩ Ngai angĩteithia maũndũ maitũ mathiĩ wega kũndũ nĩ kwagĩra. Na iria rĩa nanja national government ĩgakĩgeria kũrĩhinga. Tondũ ta rĩu ona ngorwo twĩ commercial, ona ngorwo nĩ tũrĩ treaties tũkoragwo tũbangĩte na
na andũ a Tanzania kana East African community ri ona ngoro tuwe nayo ri nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora maũndũ marĩa maratũteithia mũno nĩguo no Kenya no tugeta Murang'a no twĩhũnie iria rĩrĩa twĩnarĩo gũkũ njugi atĩrĩrĩ iria deficit ĩrĩa ikoragwo Kenya nĩ 30%, just 30%. Okay. Na ndĩrenda kuga ĩyo nĩ data ĩrĩa yarĩ kau kabere tondũ rĩrĩ angĩkorwo dairy itũ yambĩrĩirie na 10,000 liters rĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo marĩ na data ya 30% rĩ ndio gũkiona rĩu nĩrĩongereire keita maita matatũ rĩ nĩ kuga atĩa nĩ kuga ona kũrĩa kũngĩ arĩmi nĩ embraceite iria na ũguo data ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ yoywo rĩngĩ nĩgetha tũrore kana hihi iria ritũ twĩ self-reliant na iria tondũ rĩu tũrarĩma iria tugacoka tugathiĩ tugakorera iria rĩngĩ rĩa Tanzania rĩrĩ tukendia hathara ritũ rĩgathũka ũguo no tũrie mĩhaka itũ andũ arĩa marehaga iria kana thirikari igirĩrĩrie mũno horo wa iria nĩgetha iria ritũ rĩkĩone mbeca nĩguo ĩni tukiongerere mbeca kangari gakiona nĩ wodi ĩno nĩ ina bothi inyo andũ marĩa honu rĩ njuge tutikinyĩte hau tondũ kũrĩ ona andũ mena thĩna mũingĩ mũno no njuge nĩ tũrageria na nĩ strides turathiĩ tuachievite tondũ rĩu nayo rĩu ũngĩgĩtara mbeca ona ngoro no ciringi icio 50 rĩ kwĩna cost of production iguo na rĩu cost of production rĩ ĩgĩkorwo igũrũ rĩ tondũ mĩgũnda itũ nĩ mĩnini rĩ hihi kamanjini karĩa tũngĩtara ona twanyita mbeca tũcinyitĩte cinyingĩ ũguo rĩ no tũkũruta cia cost of production na rĩu cost ya production ya iria ĩthiaga up to that 8 shillings ũguo mũrĩmi no igua ararĩma kĩndũ ta 12 shillings na ngĩmĩki ta 12 rĩu tũngĩhota kũ reduce cost of production rĩu no tũgĩthiĩ wega mũno na ngagĩciria andũ akangari no magĩkũre na bũrũri na bũrũri ũgĩkũra na rĩu kaunti ya Murang'a nayo ikorwo igĩkũra nĩ njehe maũndũ mũreka muno megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ mũkoretwo na kĩrugĩtwo kang'ata kĩa na kandi NHIF ũhoro ũcio ndio ũkinyĩte ha mĩtaratara ya kuna kũrĩa hikwa kangari maũndũ mau marathiĩ atĩa njuge kangari tũrĩega na njuge kang'ata kĩa nĩ njega wa mbere njuge ũgima wa mwĩrĩ is a right ũngĩrora katiba itũ article 43A ĩroiga mũndũ wothe ena right ya kũgĩa ũgima wa mwĩrĩ na mĩkore harĩa arĩ nayo county government itũ wĩra wayo thĩinĩ wa gũ provide good health care nĩ kũrehe mawagĩrĩru marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na health care wa mbere human resource nĩyo ĩkoragwo devolved thĩinĩ wa health sector ũguo personnel arĩa aitũ tũrutaga wĩra na marutaga wĩra na health nĩ devolved function wa kerĩ nĩ ũhoro wa equity ku make sure atĩ thibitarĩ citũ nĩ ciathiĩ within reach nĩ kuga atĩ mũndũ angĩrwarĩra haha ndanindi gwetha ũtungata ũcio kũndũ kũraihu aranindi gũthiĩ just some miles away na agĩe ũtungata ũcio ũguo ta Murang'a county nĩ tũmenyete atĩ wa mbere gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twĩkĩrĩre mũno ũgima wa mwĩrĩ nĩ tondũ nĩ right ya mũndũ wothe kũgĩa na ũgima wa mwĩrĩ mwega ngagĩcoka ngakiuga atĩ ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũngĩtũma tũgĩe na ũndũ ũyũ nĩ fairness tondũ rĩu mũndũ ekũrwara agacoka agatuĩka rĩngĩ arĩgĩthio Murang'a ũguo twĩna dispensary na twĩna thibitarĩ levels iria tũkoragwo nacio kũrĩa Murang'a county twĩna dispensary tugacoka tugakorwo na health center ĩyo nĩ level 3 tugacoka tugakorwo na level 4 ona level 5 Murang'a rĩu nĩ level 5 Murang'a nĩyo level 5 ici ingĩ ciothe Maragwa area ĩkũrĩa gwitũ Kĩgumo nĩ level 4 na health center tukĩrĩ nacio kũrĩa Kangari ũguo kĩndũ kĩrĩa ndĩroiga nĩ atĩ county government itũ nĩ ĩrutanĩirie mũno gwĩkĩra standard angorwo nĩ level 3 standard iria yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio rĩ have we achieved that na tũngĩrora angorwo level 3 yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na clinician atatũ tondũ nĩyo standard to make sure nĩ twakorwo na clinician atatũ na twathiĩ ũguo andũ aitũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgũkĩagĩra tondũ nĩ mekuona ũrĩa maragĩthondekwo njoke njuge hena preventive health care
na kwina curative health care ta county government itu na njuge niyo itongoretie ni undu wa preventive health care ko ni kuga atiriri ati no twikire mbeca nyingi muno thiini wa curative health care in terms of millions no andu aitu mangiaga sensitization mage gukorwo ni maramenya uria magirirwo ni kuria wega ithuĩ tũrĩgĩthiaga ona mbere na kuoya mbeca nyingĩ tukagũra matawa maingĩ na nĩ kaũndũ karĩa tũngĩhotire kwĩgirĩrĩria ithuĩ wenyewe. Ũguo nĩ kaunti itũ nĩ nyitanĩire na international donors na yanyitana na international donors ĩtagwo Nutrition International na Nutrition International rĩ kaunti ya Murang'a ĩkaigithia mbeca milioni 20 nigetha tucoke gucoka kuria gwitu twike kindu gitagwo malezi bora. Malezi bora ni kuga ati turore ciana citu tusensitize andu uhoro wa health uria magirirwo ni kuria mirire mega taru mirimu imwe ta alcoholism ona angikorwo ni Murang'a ni tukiugaga ni tukiri na kiguki kiu ya gukerura gutuikaga mundu angiria wega ndangihota ni kuhota gucoka guthii na kuruta wira atuike productive niguo. Uguo njuge ni turorete muno ugima wa mwiri tondu no tuwi atiriri production ya mundu tariu we nonsizi ungikorwo wina kaundu karakugia ona uke guku ona ukorwo wina mbeca cigana atia ndungihota gutuika productive thiini wa economy tondu urithiaga o hanini o ukiruta kawira gaku hanini ukaigua mwiri na wakeka ukaigua riu ningi ugacoka ugakorwo na kieha hihi ri ndathie thibitari ni nguhota kuriha na nikio county government yukite igoka na insurance company ikanyitanira MOU na NHIF nigetha andu aitu makakorwo matari na kieha ati nie ndathie thibitari na thibitari iyo ikorwo na equipment iria nguhota nie guthondekwo nacio nie ndathie thibitari ni nguhota mutikire care ni county government oguo ka introduce Kang'ata Care. Kang'ata Care thiaga atiriri Kang'ata Care iria turambiriirie last time tondu tutiakire na budget nene twahuthirire million 168 tukihe andu 20,000 household 20,000 household ni kuga atiriri ati ni mucii wa muthuri mucii wa mutumia na mwana uguo andu acio ni covered na tugathii extra mile tukoiga caregivers aria ringi angikorwo hihi we uciaritwo ku family iyo na ringi baba wanyu niwe wina kandi iyo akorwo niwe wina kandi iyo na we ringi ndungihota gukirihira ciana ciaku no cioywo ni Kang'ata Care tondu uria no ige niwe caregiver wa ciana ici ciaku uguo ikaingira household ino uguo no ikorwo na dependent up to 20 na igikorwo na dependent up to 20 ni kuga ati ugima wa mwiri wa family iyo yothe ni murore uguo nikio turoiga ugima wa mwiri nikio kindu kiria kingituma ithu ona ta county na tuhota kuruta mawira maria turutaga mega niguo. Uguo ni ndirakena muno Kang'ata Care icokete ikarora uhoro wa maitho na uhoro wa magego kandi iria wina ya NHIF ona gutuika we nengi ukire kandi kangi ukihota kurihirwo tondu ukire wira-ini mwega kuri ithu arimi aitu arimi aitu kana aria maikaraga Kangari no tutegemeire NHIF tondu naguo mbeca ni nini gukioneka ona turiona kandi icio ona NHIF ni iteithagiriria no ndikoragwo na magego na maitho ndikoragwo na magego na maitho itu ni extra ungigua ni warwara igego ni uguthie wina Kang'ata Care uguthie uthondekwo magego maku ni uguthie rimunyo kana rithingwo kana rikwo maundu maria magikagwo magego maitho up to 5,000 ni uguthie uthondekwo na rau ningi gakurora outpatient uguo turaiga Kang'ata Care andu magitikira na tigwitikira tondu ni twitikirite ona
ku enhance budget rita riri ni hitukite ndirerito ni mwena mubango wa kuongerera household icio ni tukuongerera up to 30,000 this year. Okay. Oguo twetikirio budget twambiririe kume expand. Yes. Ni tukuongerera household 30,000 na andu aitu mateithike. Dream itu ni ati kuma haha na dream ya governor kuma haha guthii every year turithia tuongereire households no gima wa mwiri ugagithio kigacirite niguo hari ha households ri ugwetire nyumba ina baba na mami na cia the typical family no kaige twamenya kwina micii iratongorio mutumia ena ciana ni undu wa itumi nyingi muthuri hi ni akuite kana hihi ndahikire ku ona mutumia we no ere nyumba yake na ciana ciake to nginya uko baba no ero ya wika asa okay jugiri atiriri ni kuri principal na principal no akorwo baba na angikorwo wi single mother ri no ukorwo wi principal na ningi onawe tariu andu aria moete kandi ya NHIF nguru tondu ni twageretie kuga atiriri mundu wina kandi ya NHIF ndagi qualify kuingira kang'ata kia uguo ni tweririe andu aitu atiriri angikorwo muthuri ena NHIF ri niwe wari principal ri riu tutigicenjanie twikire mutumia nigetha acoke agukabe tondu andu aingi ni moete no magakinya handu extent ya kuremwo ni kuriha uguo riu mutumia agagituika niwe principal agagicenjia kuguru na agicenjia kuguru ri atuika principal ri agagicoka agagitua muthuri wake ta dependent akamukua na bata wa kandi ni kukuana bata wa insurance ni guthie kuite andu aingi ehutete andu aingi nigetha hote guteithia andu aingi ina kaundu ka mwisho getagwa last expense na last expense ni kuga atiriri ati kandi yo kugithie gutuike ringi principal ni ehera tondu ithuothe turi ngai na ithuothe at one point no tugagithie kandi yo principal angiehera aheagwo 100,000 thutha wa guthikwo riu family ni gukiheo ga solace ringi angikorwo ni marakihuthirite mbeca nyingi na murimu ri at least gatoke ni gaka ni ke kumateithiriria muno ona ka 100,000 nake dependent angikua akaheo 50,000 uguo ni programu njega na ni programu county government keen kumitwara na mbere niguo tori horo wa smart city tori riwa kuria riu matao ni mamuranga smart matao ni mamuranga ni mega niguo smart city ni kihinyo ndu wa mundu aigua undu uyu rita ria mbere na ni mubango uri kuna ni matao ni mariku mekugunika na smart city juge smart city ni yokire kuria gwitu Murang'a gavana witu akiuria atiriri riu hihi ri arimi ni mego gacira na subsidy niguo kwina intervention ingi cieho cia ukuria wa rural areas no riu town ri andu aringi na ti arimi ri tungihota kuma developer atia tukiona undu uria tungihota kumateithia naguo tondu ni ahuri biashara ni kumathondekera town ciao twikire smart city tumekire tarmac tondu town citu ukuria wa town yo nawe ni ukiui uthiaga kuringana na accessibility nigetha kuria kurari thutha gutuike na mbere uguo what does that tell you ati angikorwo town ino iramenyerete gukorwo na bara imwe na ni twathondeke ngi na thutha ni guku kuria biashara na kuthutha riu ningi tugie na town ina raini igiri kana raini ithatu na uguo niguo twikite na tugacoka hihi town citu tugacoka tugaciikira matawa mega nigetha andu makahota baria mekuhingura biashara na kuthutha mahote kuruta biashara matari na wagagu na gutuike na mbere uguo nikio kiratuma uhoro wa smart city to embrace na governor witu every keen na gwitu kuria gwitu Kangari riu ni ndiraheirwo bara na bara iyo twathire tugiikara na andu Kangari thi tondu wira wakwa ni kuma represent ngimoria atiriri andu Kangari mukwenda bara ino igereha maikijira ithuĩ haria ungithie Kangari haria hetagwo haria KCB uikuruke uguo thie handu hetagwo Sunset umire Family Bank makiuga neho mekwenda bara igere tondu riu hau hena potential nene muno tondu he raini
he nduka ciĩ mwena ũrĩa na ici ingĩ no ikĩgarũrwo mĩrango. Ũguo no njĩre andũ a Kangari mũndũ ũhutĩtio nĩ bara ĩyo nĩ agarũre nduka yake tũgĩe na raini igĩrĩ cia biacara. Tondũ ta rĩu andũ nĩ mathiaga mũno gũthama kuma mĩciĩ-inĩ magathiĩ towns nĩ ũndũ wa gwetha job opportunities. Na ta rĩu nĩ ũrakĩona thirikari itũ ndĩrahota gũkorwo na mawĩra maingĩ, ũguo andũ no nginya makorwo makĩenda gũthiĩ taũni tondũ nĩkuo opportunity itigarĩire, tondũ nĩkuo kwĩna ũingĩ mũno wa andũ. Ta rĩu Kangari, ngũhe example na Kangari, ũngĩthiĩ polling station iyo ĩtagwo Kangari Polytechnic, nĩyo population ĩrĩa nene tondũ ĩna kura 6,000. Kura 6,000, what does that tell you? Atĩ taũni, atĩ andũ nĩ metĩkĩrĩte gũikara taũni mũno na surrounding polling station iria rĩ Mwarano, na ĩngĩ ĩtagwo Gatimũ, na ĩngĩ ĩtagwo Ikũmbĩ, igakorwo na onacio cirĩ na andũ aingĩ mũno arĩa rĩu magĩikaraga kũu Kangari. Ũguo nĩkĩo program ĩyo ĩ njega nĩgetha twamahingũrĩra mahote kũhingũra biacara na kũu, na ningĩ ona value ya mĩgũnda ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkũhutio nĩ bara icio. Rĩu ningĩ nĩ yagĩa na tũgagĩcoka tũgakĩ-invite kura nĩyo ĩgetĩkĩra gũka gũtũthondekera bara kũu. Ũguo twĩna kilomita ingĩ 6. Ũguo niĩ ndingĩcokia tondũ no njuge atĩ Kangari itũ nĩ gũkorwo na kilomita hakuhĩ 7 cia rami. Ũguo twahingũra matũra maitũ rĩ nĩ gũkwagĩra biũ. Kũrĩa Kangari nĩ maranyĩra nĩ wagweta value ya mũgũnda yongerereke, nĩ Kiambu gwitũ tũmĩanĩrĩire kũmĩanĩrĩra memba kũrĩa nĩ monagĩra hi kũrĩa gwitũ tũtianĩrĩire mĩgũnda mũno tondũ nĩ tũrenda rĩrĩ andũ aitũ rĩu mateithĩke harĩa makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka. No mũndũ ũngĩkĩenda kamũgũnda kũu no tũtingĩkĩaga karaidi tũngĩgĩcaria ũkĩgĩo kanini kũu Kangari. Ũguo gwitũ nĩ kwega na smart city ĩrakĩhutia taũni iria nene tondũ ĩkũrĩa Kĩrĩa-inĩ, ĩkũrĩa Kabati, ĩkũrĩa Kangari, ĩkũrĩa Gatura ona Maragwa. Ũguo taũni icio nĩcio tũgeretie gũkũria na tũngĩcikũria wega rĩ rĩu ũmenye icio na nĩ municipality. Rĩu Kangari nĩ municipality ĩna maũndũ maingĩ megũka thutha ũcio. Kwĩna bengi nĩ nyingĩ nĩ 8. Rĩu ũngĩgĩtara Kangari ĩna bengi 8 rĩ rĩu ningĩ tũcoke tũmĩkĩre smart town rĩ rĩu ningĩ ndĩrie kĩrĩ hau rĩ rĩu ningĩ andũ a macani nao metĩkĩre kũigithia rĩ ithe ndũgũkĩona nĩ gũkwagĩra. Wagweta nĩ kũrĩ Polytechnic kũrĩa Kangari na rĩu ngwĩra tũingĩrĩre mwena wa gĩthomo twanjĩtie na tũrĩa tũnini rĩu wamũrio tarakinya Polytechnic tũrĩa twa ECD tũke tũkite nĩnjũ gũkoretwo na mũtaratara wa kũmahe ũcũrũ gũkorwo mũkĩrora irathi ũrĩa ikĩhana gĩthomo generally mũgĩbacĩrĩire atĩa kũrĩa kaunti ya Murang'a. Njuge twĩ keen na gũthondeka gĩthomo na njuge development ya ciana nĩkĩo ũrona twĩ keen na governor keen mũno gũthondeka ECD citũ. Development ya mwana kuma gũciarwo brain ya mwana ĩkũraga first year up to 7 years through interaction iria gũkorwo akĩ-interact nacio. Njuge development ya mwana nĩ ĩringanaga na environment na nĩ ĩringanaga na nutrition tondũ ta rĩu mwana angĩgũkũrĩra rĩngĩ kũndũ tondũ family citũ itiganaine rĩu tũkageria kũiganania ciana tũkoiga atĩrĩrĩ twambe tũmathondekere environment njega ya gĩthomo tũgaka kĩrathi tũgagĩthakaria wega tũgagĩkĩra terazo tũgacoka rĩu ningĩ tũgagĩkĩra ceiling. Ta rĩu ũngĩũka kĩrathi kũrĩa Kangari kĩrĩa president nĩ arokĩte ũhoro wa uji program nĩkuo tũrarunchire uji program nĩ kĩrathi kĩega mũno and it is a challenge kwĩ members aitũ a parliament tondũ rĩu niĩ ndĩrona ciana PP1 na PP2 makĩremwo nĩ kũgraduate mathiĩ class 1 tondũ kĩrathi gĩkĩ nĩ very warm na nĩ kĩrathi gĩthaka
Riu no marege guthie bakoigaga atiriri ithuĩ tũgũikara kĩrathi gĩrĩkũ rĩu rĩ no it's a clarion call to our members of parliament tondu ndi Nyoro nĩ atũteithĩtie nĩ atuonetie njĩra rĩ atĩ no tũhote guthondeka irathi citũ to that level mangĩambĩrĩrio na next year rĩ so icio nĩ cia rungu rwa ndĩroiga ici cia ECD rĩ mangĩambĩrĩria rĩu kĩrathi kĩmwe gĩa class 1 nĩguo ciana ici tũtikwenda iregere haha tondu ciana no iragĩciarwo na nĩ irenda gwĩka atĩa nĩ kĩrathi kĩega mũno na ithuĩ twĩ keen mũno na guthondeka brain yao nigetha matuĩke very smart tondu ndakwĩra environment nĩ tũmaga mwana atuĩke retarded na diet na nĩkĩo ũrona twĩna uji program ucũrũ ũcio nĩ ucũrũ very nutritious nĩ ucũrũ mũthime ũkoneka indo iria ciothe irendeka ta rĩu ũngĩrora wega rĩ hĩndĩ ya covid andũ ndawa iria iraheanagwo nĩ vitamin C na zinc cia kũrora immunity ya mwĩrĩ ona ti ndawa atĩ cia kũhonia cia kũ increase immunity ya mwĩrĩ rĩu na ithuĩ uji program ĩno rĩ nĩ irageria gũkorwo ku make sure atĩ ucũrũ ũcio nĩ fortified ucũrũ ũcio wĩna vitamin iria ciagĩrĩire ucũrũ ũcio wĩna zinc nigetha mwana akĩdevelop wega niĩ ndĩrona o ũrĩa tũthiĩte ciana citũ igũkorwo cina gĩthomo kĩa igũrũ mũno tondu hĩndĩ ĩrĩa cia develop brain kuma harĩa ikũrĩro ndũĩ Njũgũma njega yumaga nĩguo nĩ ikũrĩro karĩ ikũrĩro nĩ marĩ kona tofauti nĩ ikũrĩro karĩ ikũrĩro rĩu rĩ Njũgũma njega yumaga ikũrĩro kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo na foundation njega ona nyũmba ũkĩgeria kũmĩaka ũngĩ compromise mũthingi nyũmba ĩyo no ĩgũcrack na nĩkĩo ũrona nyũmba ikĩgwa rĩu na ithuĩ tondu ĩyo nĩ responsibility itũ ya kũ bring upon ciana ici nigetha ikinyanĩrie ithiĩ primary wega icoke ningĩ tũcoke tũcinyitĩre harĩa polytechnic-inĩ rĩu no nginya tũcinache wega tũcihe ũcũrũ mwega very nutritious program ĩyo rĩ twĩna kitchen over ward kitchen ward ĩna riko ya kũrugĩra kitchen igĩrĩ tũgacoka rĩu tũgakĩ make sure ũcũrũ ũcio ũrathiĩ wĩ mũhiũ ugekĩrwo containers wekĩrwo containers igekĩrwo seal ũguo nĩ tũrarora ũhoro ũrokaga kũrugwo rũcinĩ tene ũrokaga kũrugwo rũcinĩ tene thaa 4 ũgakorwo wĩ ready tũkahota gũthiĩ gũtwara macukuru-inĩ twatwara macukuru-inĩ maitũ ciana ũreceive-agwo nĩ mũndũ wĩtagwo uji champion uji champion nĩ mũciari ũmwe ũrĩa ũrehete mwana kũu aga taste ũcũrũ ũyũ gũkĩũthima kana hihi no ũrĩa ũragĩcamaga ira kana hihi hena nutrition hena ingredient yeheretie au test ũgacoka ũgakĩheo ciana citũ na rĩu nĩ ndĩrona maũndũ maingĩ nĩ mekĩkĩte kuma twambĩrĩria ũkorwo na ũhoro ũyũ wa ũcũrũ tondu ta rĩu tũkĩambĩrĩria rĩ andũ aitũ arĩa mathiaga cukuru arĩa mathiaga matedaga irathi icio cia ECD makoragwo me 38,000 rĩu ũmenye kwĩna increment ya 3,000 tondu rĩu nĩ 42,000 ũguo enrollment ciana cianyua ũcũrũ no gũcoka iracoka nĩ motivation ya gũka cukuru gũthoma actually nĩguo ũguo nĩ maratuĩka motivated mũno nĩ ũcũrũ na cianyua ũcũrũ igetĩkĩra gũka kĩrathi biũ gũka kĩrathi ũguo nĩ wega nĩguo tũcokerie ngatho gavana witũ tondu rĩu ũhoro ũcio ũroretwo out Mũrang'a yothe gũtirĩ mwana ũtaranyua ũcũrũ Mũrang'a na nĩ tũramenya rĩu ningĩ next year ciana igũthiĩ ciongererekete rĩu ona atumia thaa ici maratwara ciana itakinyĩtie mĩaka tene nĩ tene mapema ndio best nĩ gũkena tondu nĩ barakĩmenya rĩu nĩgetha magĩtĩkĩrio nao magĩhote gũgĩka maũndũ marĩa magĩkaga nĩgetha makĩrehe indo na no mũbango hiũ ũgĩũkĩte nginya na opportunities cia mawĩra tondu rĩu tarĩ mariko mau no kũrĩ na arugi nĩ ũrĩ gĩtwarwo ngĩciria rĩu njuge nĩguo nĩ ũkĩte na opportunities cia mawĩra
ta rĩu kũrĩa Kangari twandĩkĩte andũ atandatu arĩa matwaraga ucuru ucio andũ a nduthi na andũ acio no makĩoyaga mũcara wao niguo tucoke tukire na arugi niguo tukire na uji champion rĩu githe ndũgũkĩona andũ acio othe na indo no irĩ gĩthambio andũ acio othe wa marora rĩ githe matira living yao out of uji kwao no kwanuga gĩtũngũrũ ũguo rĩ nĩ maũndũ mega tũreheirwo niguo na ũhoro wa subsidy nĩ ũkĩgwetire kũrĩ arĩmi a maembe na ona hihi iria no mararorwo no nyende kuga subsidy nyambe njuge subsidy nĩ kĩ niguo tondũ subsidy rĩ ona thirikari nene ĩheanaga subsidy na subsidy iria tũramenyerete nĩ cia kũgũithia rĩngĩ ta fertilizer thirikari ĩgekĩra kĩgĩna kĩnini fertilizer-inĩ angorwo fertilizer ĩraumaga 6,000 rĩ thirikari ĩgekĩra 3,000 nĩgetha mũrĩmi ahote kuoya niguo input ĩyo na raithi na njuge ũndũ ũyũ tũkĩka campaign nĩ twerĩire andũ ũhoro wa minimum guarantee return na tukiona atĩrĩrĩ ona tũngĩkĩremwo nĩ kuga nĩ ũndũ wa market forces no tũremwo nĩ kuga atĩ iria riumaga ciringi 55 tondũ market forces nacio no gũkoragwo na affectaga mũno supply and demand nĩcio market forces tondũ rĩrĩa iria rĩingĩha rĩrĩa rĩ rĩingĩ mũno of course rĩu na andũ rĩu demand ndĩgũgĩkorwo kĩrĩ nini yarĩo ũguo tũtirenda handũ tũkũhutia ũhoro wa forces cia trade ũguo governor nĩonire nĩ wega na ithuĩ ta county assembly tukĩmũteithia thĩinĩ wa budget nĩgetha arĩmi aitũ o iria mũndũ atwara nĩgetha ma increase production o iria mũndũ atwara ndĩri o ĩrĩa ũrĩtwara ĩrĩa ĩtĩkĩrĩte kana ĩvetetwo nĩ county ĩgetĩkĩrĩka ta cooperative kana ona ngorwo nĩ dairy private ĩna auditing yayo nĩ njega laboratory systems ciao nĩ njega nĩ ũndũ wa data tukaheana ciringi 3 na thumuni o every farmer ũguo nĩ gũ caution farmers atĩ ona gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa at least county nĩ irakũrora ĩgakũhe ciringi 3 na thumuni nĩgetha nawe ũgakĩhota gũkĩgũra gacumbĩ rĩu nĩ kũgeria kũ reduce cost of production ya mũrĩmi tondũ rĩu angĩkorwo 38 ningĩ nĩ yakinya 35 niguo no njega ithe ndũgũkĩona rĩu ningĩ mũrĩmi nĩ ekĩra kanyamũ mũhuko agakĩingĩhia ciringi yake igakĩhinga igoka ta 15 ũguo nĩ njega arĩmi arĩa magunĩkĩte na ũhoro wa subsidy arĩmi a iria nĩ 19 na magana maigana na magana 500 ũguo arĩmi aitũ nĩ metĩkĩrĩte na nĩ ma-embrace ũrĩmi wa iria na tondũ noguo driver ya economy thaa ici rĩ nĩ tũretĩkĩra gũthiĩ na mbere nao tũgacoka tũgakĩrora arĩmi nĩguo mango na nĩ tũgũka harĩ arĩmi a maembe na njũ kũrĩa nĩ gũkorwo na maingĩ mũno kũrĩa mwena wa Mũrang'a tũthiĩ na mbere kwaria ũhoro wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a tũkĩaranĩria na MCA kuma kũrĩa wodi ya Kangari Honorable Moses Mirara na tũgaithiĩ na mbere o wega na ririkana ngũmenyithie ciĩgiĩ mũtu wa ngima wa Tupike ngima nĩ ya bata mũno makĩria ingĩrĩ o wega nĩ ĩrũmaga nda na ĩkanyita wega nĩ mũtu wa ngima wa Tupike grade 1 sifted maize meal nĩ ũcenjetie maũndũ kũrĩa riko completely ngimeno ya mũtu wa Tupike nĩ irahĩa na njĩra ya ũhũthũ ndigũkwĩstĩra mwaki kana nĩ njiko ya kũrahũthĩra irahĩa na ihenya mũno makĩria wa kerĩ mũtu ũyũ wĩna kĩrĩa mwĩrĩ ũrabatara thĩinĩ wa mwĩrĩ koguo wĩna all the nutrients iria mwĩrĩ ũrabatara tondũ to gũkĩrĩa tu ngima nĩ ũkĩrĩa ngima ĩgũgũteithie nĩgetha mwĩrĩ ũkĩgĩe na hinya na mũtu ũyũ wa Tupike grade 1 sifted maize meal wĩna kĩrĩa mwĩrĩ ũrabatara na ririkana nĩ mũtu mũhũthũ mũno kũruga ngima naguo na nĩ ũraruga ngima batara kũrĩanĩrio na gĩtoero na ndeto njega no wone handũ hothe nduka-inĩ waingĩra supermarket nĩ ũkũwona kioski ĩyo hakuhĩ nawe wathiĩ worie nĩ ũgũkorwo ũkĩenderio mũtu wa
grade wa ngima wa tupike grade 1 sifted maize meal wakiuga ngima ni ya mutu wa tupike waingira ndukari ririkana kugura mutu wa ngima wa tupike grade 1 sifted maize meal mutu wa ithina mbere kwaria ciegie maundu ma tabarira cia uthii wa na mbere kure mthini wa kaunti ya Murang'a tukoragia ciegie subsidy ni twagwetero cia iria murimi ni ahuthiirio akarutirwo ciringi 3 na thumuni haria he na twakiona cost of production ni cuma ciringi ciringi 38 koguo ngetigwo na 35 ni wega na rutu mahe maembe na muri njuge ni kaundu ga fairness kageragia gu cultivate yes tondu ta riu iria andu a rugongo sub counties ta Maragwa sub county ta Kangema Mathioya kuria Kangari gwitu Kandara na kuria Gatanga arimi aria maya regions matire maembe nao andu na guku Kianda tondu naguo ndirenda kuga riera ni hash ndirenda kuga ni riera riega tondu ni kuragia maembe tukirora tukiona atiriri andu acio nao mangi boosto thini wa urimi wao wa maembe production nayo no ingihe muno na nigetha nao magakihota ukiona kanyamu muhuko nao arimi a maembe tugithie county government igithie ikiguithania na Sane Mango na kambuni igitagwo Kevian ati ithue maembe maitu ni murituagira tene na nikio kwagiriire ni kumenyeka ungitwara kindu giaku wi wika no rigithiaga ugagikora maundu matari mega muno uguo kindu kia mbere ni aggregation tukiamba gucokaniria andu acio thini wa cooperative nigetha kumanagia na hau ri mahote gukorwo ni mararia na mugambo umwe na nigetha MOU kati ya Sane Mango na kambuni iyo ingi itagwo Kevian ituike relevant riu niguo twagikire tukiamba aggregate o mundu aggregate kindu ni kugiaga na kindu gitagwo enjoy economies of scale yes tondu tariu farmers acio yego mathiaga ringi we maembe maku makura tondu ndurakienda kumenya mundu uyu urendia mwena uyu ni no uguo ni kuonania ndungihota kwagio case yaku kuri kambuni iri irakugurira uguo nditwageririe kweheria nginya intermediaries nigetha murimi akinyirwo ni mbeca iria cimwagiriire na njuge arimi 800 maite close to 900 nio ma benefitire na horo ucio wa subsidy ya mango nao mahetwo o ciringi 3 na thumuni uguo ni kuga kambuni angikorwo iramagurira ciringi 16 nayo county government ikongerera ciringi 3 na thumuni makagurirwo na ciringi 19 per kilo uguo ni program njega tondu ni undu wa equity na fairness na nokio gitumite ni ta ku intensify it is like an intensive area iraheo andu acio nigetha marime wega production ingihe na nigetha mahote gwikira kindu muhuko koguo kuri arimi tu mabaciriirwo na mena na magoti no murakioya na njira njega aikuru kuna smart city unijui akioya ru magoti ni megukiandanduka juge kuria bunge ni ndi chairman wa ICT na juge ICT niwe konie interaction iria ciothe county government ikaga na andu client yao ari aikaria Murang'a na juge interaction tewe mwe ni yakuya revenue tondu county government itu no yagirirwo ni gukura na magoti mari irakioya tondu ni iratuhe mieke tariu andu moigaga rimwe tene atiriri thirikari ni keki ati irugwo wega no thirikari ndirugaga keki thirikari kindu kiria ikaga ni ku create conducive environment ya we uruge keki yaku uhote kumiria wega na kumiendia wega kuri andu aria angi uguo tugakiona atiriri uhoro ucio wa kiria wa magoti
no nginya tutwarane naguo uria wagirire na nikio turoya magoti na riu turenda mundu akioya magoti application uka apply at the comfort of your home ati we ngoro wina biashara urandidio guthie cyber-ini o apply uge ni na biashara yakwa ya hardware ni hakiri classes nigetha utumirwo mundu uria uguka access duka yaku akwire kirio kuriha na akwira kirio kuriha wa submit application yaku no rihe ugagicoka ugakiruta license business permit yaku kuma gwi system uguo tutirenda mundu kuma kuri ari angoro uyu wa Kangari ati utinde ugithie Kigumo utinde ugithie Murang'a tugakuhuthiria murigo ucio wa gutinda ugitengera ukihuthira mbeca ciaku nigetha turehere mbeca ukuriha at the comfort of your home uguo njuge maundu macio nimo turageria gwika na ningi OICT oyo ngoragwo ndugamirire tukageria guthondeka thibitari citu ikagia na systems cio rigitani nigetha tukorwo na track ati we nonsizi no athie kuria Murang'a level 5 uingirire thaa cigana tondu wathie kwa health record waima kwa health record ri kuma kwa health record ri ni wahota kuma kwa health record uthie triage wanina ndagika cigana kuma health record guthie triage wakinya triage ri ni wona ndagitari wamuona na ndagika cigana riu ningi kuma hau ningi wakiona ndagitari angorwo kiri na undu wa gugithie kundu kuria kungi tarau angorwo ni kuhurwo mbica na wathie na wahurwo na oima na ndagika cigana uguo undu ucio ni uratwacua maundu maingi ona mathibitari ni mai ni reportire wira within time uguo we got a return for our money ta county government ni ngatho muno ni gwika kunyitanira mathaa maitu mathia na ihenya muno makiria no agicoka kuria Murang'a ri ndugu tugeithaniria ndingomugeithaniria mukithii na mbere na kuruta wira ucio mwega asante tuguthie na mbere na kuruta wira ucio na Ngai akimurathime no ningi akihe kamwe kengigeithia andu a Kangari tondu mathaa maitu niguo ngeithie andu akwa Kangari aria maheire gitio na ndimere ni nguthie na mbere na kumurugamirira wega kuria county government thank you governor witu ni undu wa gukorwo ni atunyitiriire muno ta MCAs na ithuĩ wira witu ni turaruta wega tondu twamwira uria andu a Kangari kana andu a Murang'a marenda ni areka uria witu no ko oversight wira na maundu magagithie wega muno ngeithie family yakwa ndigakiriganirwo ni family yakwa na ngeithie arata akwa ona ngodi gukimagweta na maritwa na njuge murore asante Mwirori wa Kameme TV tugagikorwo tugikirikiriria hau kana tugikirikia cia kwaria cia Murang'a county hau na tugikorwo tugikinyukithini wa ikereka ringi nengerie muhotani witu cekeri ciake ciringi 300 harĩ thini wa M-Pesa kugerera njira ya 5703131 account mkigo ni Jaza uria ugikihotanire etagwo Alice Wangui niwe muhotani witu wa kana na wa muthia tugikinikiriria tafadhali itu rucini rwa muthi Alice Wangui is our fourth winner tugikirikiria guku thiini wa Kameme TV haikorwo gikihotanira